Marĩa tũkũharĩirie Inoro thaa 3. The LGBTQ agenda is not a priority for Kenyans at this time. Na nĩ njũĩ ũrĩa megwĩka rĩu, mekwanjia kuga ithuĩ atĩ nĩ ithuĩ minority, nĩ ithuĩ andũ arĩa anini mũno. Atongoria kanitha kũruta igoti itũgĩru mahĩtia nĩ kũhĩtũkia itua rĩkoniĩ ikundi cia andũ a hũra ũmwe. Watu wanapiga hatua ya kwenda mbele. Hatuwezi kuwa tunapanga mambo ya maandamano, wengine wakipanga mambo ya kupiga hatua ya kwenda mbele. President Ruto na atongoria angĩ kũmenereria mĩcemanio ya ateti a ũragani makiuga nĩ ya gũte mahinda. Nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe teke sitarudi nyuma. Raila Odinga na mbũtũ ya Azimio kuga matikũnoga nĩ gũtetera mũingĩ nginya thogora wa mũtũrĩre ũgacoka thĩ. Na andũ mirioni 5.4 nĩ mekũgũmĩrwo nĩ ng'aragu gatagatĩ ka mweri wa 3 na wa 6. Tũcokerie ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ thutha wa kĩrĩrĩmbĩ kũrĩrĩmbũka ũũ wega makĩrung'a ciĩgiĩ kahũa. Na ithuĩ nĩtwacokerie nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mothe tũrĩ namo marĩ mothe na njĩra ndikĩru. Tũrĩ hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Twanjĩrĩria na ndereti ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria a kanitha nĩ mamenereirie itua rĩa igoti rĩkoniĩ ikundi cia andũ a hũra ũmwe nĩcio LGBTQ, makiuga nĩ mũgarũ na watho, na oho makiuga nĩ irathiĩ mũgarũ na ũndũire wa mũAfrika na nginya ndini. Marendekithia mbunge gũcenjia watho ũndũ ũgũtũma arĩa maragwetanio na ciĩko cia andũ a hũra ũmwe kuoerwo makinya ma kĩwatho. Martin Mũnene nĩ watũhingũrĩra mohoro maitũ ma kĩrĩrĩmbĩ thaa 3 na riboti ĩno. Itua rĩa igoti itũgĩru rĩrĩa rĩretĩkĩria ikundi cia LGBTQ cia andũ a hũra ũmwe kwandĩkithio ta ikundi itarĩ cia gĩthirikari rĩtũmĩte atongoria ngũrani a kanitha kwĩyumĩria na kũregana narĩo. Makĩregana na itua rĩu, ngwatanĩro ya kanitha ya Evangelical Alliance of Kenya yugĩte nĩ mamakĩtio nĩ itua rĩu rĩrĩa maugĩte nĩ rĩa gũcokia bũrũri na thutha. Our leaders in the various arms of government are giving in to pressure from outside that brings cultural values that are not in tandem with our own African, Kenyan and religious values. Maugĩte nĩ mareganĩte na itua o rĩothe rĩrathiĩ mũgarũ na ũrĩa Ngai ombĩte andũ, na ta kanitha matiretĩkanĩria na itua rĩu na kũũria arĩa othe matongoretie ndeto ĩno ya LGBTQ merire. LGBTQ agenda is not a priority for Kenyans at this time. The national leaders and the three arms of government must therefore speak and read from the same, with the same voice and lead Kenyans to know, follow and do what is right and natural. Ngwatanĩro ĩno ĩkiuga nĩ ĩretha ũrĩa ĩngĩgarũra itua rĩrĩ rĩa igoti kuona njĩra ĩno yaya kũrehe thĩna makĩria na yaya kũhũthia kũgarũrwo kwa mĩrũgamo ya watho wa atĩ ndũgũ cia arũme kwa arũme kana atumia na atumia nĩ ihĩtia rĩngĩoerwo ikinya nĩ watho. Can sodomy now be lawfully practiced in Kenya? Question number 2, can proponents promote what is illegal under the law? The Supreme Court needs to advise on this question. Nake mũtongoria wa kanitha wa Christ is the Answer CITAM gũkũ bũrũri-inĩ Kalisto Odede akiuga itua rĩrĩ nĩ mũgarũ na watho na nĩ ta kuga atĩ andũ arĩa angĩ maunaga watho ta kũnyita ciana kĩa hinya na nginya kũgĩa ndũgũ cia wendo na andũ a nyũmba mũgarũ na watho nĩ magĩrĩire gwĩtĩkĩrio gwĩka ũrĩa marenda. Nake David Oginde akiuga maũndũ ta maya matiagĩrĩire kũhetũkio nĩ igoti. Our leaders must work together to remedy this error before it swallows up our nation. Nayo ngwatanĩro ya Ahunjia Association of Pentecostal and Evangelical Clergy of Kenya onayo ĩkĩendekithia mbunge gũthondeka mawatho marũrũ harĩ arĩa megwĩkuruhania na ciĩko cia LGBTQ, kũrũgamio kwandĩkithio gwa ikundi ici, oho kuongerera marũrũ ma kũherithio kwa arĩa mauna watho kũgerera kũgĩa ndũgũ mũgarũ mũgarũ na ũrĩa andũ mombĩtwo. Na kuo Nairobi kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral, Provost Sami Wainaina nake akĩregana na itua rĩu akiuga nĩ mũgarũ na mũrũgamo wa kanitha. Na nĩ njũĩ ũrĩa megwĩka rĩu, mekwanjia kuga ithuĩ atĩ nĩ ithuĩ minority, nĩ ithuĩ andũ arĩa anini mũno, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka factored maũndũ ma mbunge, ona ongorwo nĩ constitutional bodies manjie kũ-recognize. Na kuo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya Ecumenical Council of Bishops Nyĩrĩ Paul Wanjohi akĩũria ambunge kũgarũra watho gũtigĩrĩra hatirĩ mĩanya ĩngĩtũma ikundi ici ciandĩkithio gũkũ bũrũri-inĩ. Bill ĩgwĩkĩra harsh penalties harĩ andũ arĩa marĩonekaga marĩ a jinsi ĩmwe magĩikarania magĩka maũndũ macio, tondũ kũu nĩ ta gũcogotha Ngai. Gĩtũmi nĩ tondũ constitution itũ article 45 ya 2010 constitution yugaga kĩhiko, na nĩkĩo kĩrĩ thĩinĩ wa Genesis, Genesis 2, nĩ atĩ nĩ mũndũrũme na mũndũ wanja gũikarania. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene. Kũngĩ nakuo President William Ruto nĩeranĩire gũkũria ũtonga wa kaunti ya Lamu na njĩra ya kũgacĩrithia gĩcukĩro kĩa meri kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩyo. President augĩte gĩcukĩro kĩu kĩrĩ na ũhoti mũnene wa gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ kũhĩtũkĩra mĩrigo ĩrĩa ĩrauma gĩcukĩro-inĩ kĩu na gũthiĩ mabũrũri-inĩ marĩa tũrigainie. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kanitha kĩharo-inĩ kĩa Muungano mwena wa Mpeketoni, President augĩte nĩegũtungatĩra Akenya othe gũtarĩ mũthutũkanio thengia ya ngwatanĩro cia gĩũteti iria manyitaga mbaru hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Thikũ yake ya kerĩ icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ, President William Ruto anyitanĩire na aikari a kaunti ya Lamu igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kĩharo-inĩ kĩa Muungano mwena wa Mpeketoni rĩrĩa rĩrehete hamwe arũmĩrĩri a ndini itiganĩte. President erĩte aikari a Lamu ekũmatungatĩra ta Akenya arĩa angĩ harĩ kũmakinyĩria motungata ma thirikari na ũthii wa na mbere gũtekũmakania no waikĩirio kura nyingĩ kaunti-inĩ ĩno hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Mimi nitahakikisha ya kwamba hakuna mtu atabaguliwa. Mimi nitahakikisha ya kwamba hakuna constituency itabaguliwa. Captain Ruweida, usikuwe na wasiwasi ya kwamba pengine wale walipiga kura namna hii, sijui walipiga kura namna gani. Wakenya wote wanalipa ushuru, na mimi nitahakikisha ya kwamba tunashughulikia Wakenya wote bila ya ubaguzi. President acerete kaunti-inĩ ĩno na iheo kĩondo kĩgima kũrĩa eranĩire gũkĩria ũtegi wa thamaki na njĩra ya gũthondekera ategi kũndũ gwa kũũmithĩria na kũmenyerera thamaki ciao itikabuthe, hamwe na gũthaĩrĩra mũrĩmi wa mĩmera ĩtiganĩte makĩria mũmera wa korosho kũrĩa arĩmi makoretwo magĩkungio wara nĩ tũrĩa nĩme na kwaga umithio wa ũrĩmi wao. Tumetoa shilingi milioni 320 kuwapatia wale wavuvi watafute alternative livelihoods. Leo hapa Lamu tumekuja na shilingi milioni 50 ya hawa beach management committees ya hapa Lamu, na hiyo ni awamu ya kwanza. Ona gũtuĩka atongoria a kaunti ĩno marauga ũhagũku wa ũgitĩri ũcũngĩrĩirio nĩ haranio cia mĩgũnda, President eranĩire thirikari yake nĩ yarĩire mĩtaratara mĩrũmu ya kũng'ethanĩra na kũnina itoi kaimana iria ikoretwo ikĩagagia thayũ wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Lamu. Mheshimiwa Rais, sio kwa sababu ati kuna Al-Shabaab. Your Excellency, I put it to you, Lamu hakuna Al-Shabaab hapa. I want to put it to you, Mheshimiwa Rais, kuanzia 2014 ulipokuja kuna mashamba ambayo yalikuwa reviewed na yakakuwa revoked, Your Excellency. Lakini I put it to you today kwamba hao mashamba hayajawahi kukuwa revoked, hawajawahi kukuwa expunged na bado yako kwa system. Hii shida yote ilikuwa hapa ya usalama. Hiyo ni maneno haiwezekani tena. Mtakaa hapa na amani kwa sababu kwenu ni hapa na hakuna pahali ingine ya kwenu. Ingawaje bado tuko na matatizo madogo ya terrorism hapa na pale, we are making a comprehensive plan. Juzi, last month, nilikuwa Mogadishu, tumeketi chini na marais wa frontline states, tumekubaliana vile tutakabiliana na hawa magaidi na tuhakikishe ya kwamba usalama Sio tafadhali. Oho president nĩ ateanĩirie ũteti wa mũng'ethanĩro akiuga mĩrũrũngano na mĩcemanio ya mũingĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ ĩracokia bũrũri na thutha na gũtũma ũthii wa na mbere kwĩgucia. Watu wanapiga hatua ya kwenda mbele. Hatuwezi kuwa tunapanga mambo ya maandamano, wengine wakipanga mambo ya kupiga hatua ya kwenda mbele. Thutha wa igongona rĩa kanitha, president acerete gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Lamu gũthũrima ũrĩa mĩhang'o gĩcukĩro-inĩ kĩu ĩratwarithio na mbere. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kũngĩ nakuo, mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga o rĩngĩ nĩahete thirikari ya Kenya Kwanza mũkana akiuga ĩtigarĩtie thikũ 10 ĩkorwo ĩhingĩtie mendekithia ma ngwatanĩro ĩno, kwaga ũguo nĩ magatacũkia ikinya. Akĩaria arĩ mwena wa Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, Odinga erĩte President Ruto ndarĩ na bata na gũthiĩ mabũrũri ma na nja, kĩrĩa arĩ na bata nakĩo nĩ kĩhoto kĩa mũingĩ ũrĩa wamũikĩirie kura na Kenya gũikũrũkĩrio thogora wa mũtũrĩre ta ũrĩa Mercy Mwandia wa Mũrĩithi aratarĩria. Mũcemanio wa 12 wa mbũtũ ya Azimio la Umoja ũroretio mwena wa Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, Raila Odinga o rĩngĩ akĩerekeria mĩguĩ yake kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza akĩmĩmenereria nĩ ũndũ wa kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, akĩĩbĩta thikũ 10 ciũkĩte no nginya ngwatanĩro ĩno ĩtacũkie ikinya. Siwe na hofu na uoga, tunayo vizuri, tunayo vizuri, tutapiga filimbi na mnakuja na mnaimba namna hii. Nipigwe teke sitarudi nyuma. Raila erete President William Ruto atĩ we ndarĩ na bata wa thũgũrĩ cia mabũrũri ma nja, kĩrĩa arĩ na bata nakĩo nĩ kĩbogoto kĩa mũingĩ ũrĩa wamũikĩirie kura, akiuga gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa arenda nĩ sava cia IEBC cibingũro iria ikuĩte wũira atĩ nĩ acindire kĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Sema Raila sikuje, Raila hana haja ya kuja, Raila hana haja ya kuja. Kaeni hiyo kae, tunatengeneza mambo yetu ya Kenya. Kwa hivyo mimi nataka kuambia hawa watu hawa waoga, msiri hakuna mtu asaidiwe na mtu yote. Nyinyi mmeiba kura. Mũtongoria wa kĩama kĩa na Kenya Martha Karua akĩbũra njeki mĩario ya Raila augĩte thirikari ya Kenya Kwanza ĩrethera aruna a wĩiturwa anene thirikari-inĩ gũkũ ĩkĩreka Kenya mathiĩ na mbere na kũbinyĩrĩrĩka kumana na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Hawa wazungu unaenda kuuliza wasiruhusu twende kule, sisi hatuna haja na Ulaya, waite wakusimamie tufungue saba, sababu tuko na uhakika kura zetu ziko. Kila mwananchi wa Kenya ako na uhuru wa kufanya maandamano, demonstrations, picketing, na hawe unarmed, awe unarmed bila silaha, asiwe na silaha. Katiba inasema uko na uhuru. Atongoria arĩa mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ maugĩte ikinya rĩrĩa maratanya gũtacũkĩria thirikari ya Kenya Kwanza kwa ibinda rĩa thikũ 10 rĩgakorwo rungu rwa katiba makĩrĩtabania na njĩra ya thayũ. Vile umetoa ushuru kwa gas, yule bwenyenye rafiki yako kutoka Tanzania aje afanye biashara hapa, nyuma ya siku 10 utoe ushuru yote kwa mafuta, toe subsidy, mafuta ifanye nini? Ishuke. Unga ifanye nini? Ishuke. Sukari ifanye nini? Wangapi wanasema nyuma ya siku 10 Ruto afanye hivyo? Na kule Githurai mambo ya Mount Kenya, wao pia walisema ya kwamba zile shida ambazo tuko nayo hapa Kitale ya jaa, wale pia kule wako nayo. Na wanaitegemea, wanamtegemea baba kuwatoa kwa ile janga la jaa. Wamepanga vibaraka vyao, watu walianguka kura hapa kina Chris Wamalwa, ati wanaenda kupatiwa chief administrative secretaries, wanaenda kulipa bilioni 2 kila mwaka. Bilioni 2 tunaweza kuchukua mahasla milioni 2 hapa, tuwapatie kila mtu kazi, tumlipe 1000. Mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja bũrũri-inĩ yugĩte ĩtĩgũtĩra o nginya rĩrĩa maũndũ magacokereria o ta tene mbere ya kũthurwo gwa President William Ruto. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Ũteti ũgĩthiĩ na mbere bũrũri no ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu, na rĩu ũgwati ũcio wa ng'aragu nĩ ũtanyĩtwo kwĩhĩrĩria ona makĩria gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ ka mweri twerekeire wa gatatũ nginya mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Namba ya andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu ĩgĩtanywo kuongerereka na andũ mirioni 1. Kamĩtĩ ya ũhonokania ya kĩmabũrũri nĩ ĩheanĩte ũhoro ũyũ ĩkiuga ciana iratĩmĩra mirioni 1 na atumia 140,000 arĩa marongithia megũkorwo ũgwati-inĩ mũnene. Mbica ĩrĩa ĩrekĩrwo nduma makĩria nĩ wagi wa mbura ũrĩa ũtanyĩtwo. Harũn Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa kerĩ, rĩrĩa kamĩtĩ ya kũhũrana na ũgwati wa ng'aragu yatarĩirie bũrũri harĩa ũgwati ũcio ũkinyĩte, yaugire andũ mirioni 4,300 nĩo marĩ ũgwati-inĩ. No rĩu kamĩtĩ ya ũhonokania ya kĩmabũrũri ĩrauga gatagatĩ-inĩ ka mweri ũkĩte wa gatatũ na wa gatandatũ andũ mirioni ĩngĩ 1 nĩ mekuongerereka ithabu-inĩ rĩrĩ, na andũ angĩ mirioni 1,200 megũkorwo ũgwati-inĩ mũnene wa ng'aragu ĩyo. Kamĩtĩ ĩno ya ũhonokania ĩrauga gatagatĩ ka mĩeri ĩno 3 andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu ihinda-inĩ rĩa mĩeri o ĩyo 3 mwaka mũthiru ĩgũkorwo yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 43 harĩ igana, kuona ũteithio ndũratwarana na mabataro. Yugĩte kuona arathi a rĩera maugĩte gũtigũkorwo na mbura ya kĩmera ta mũtugo, gĩkĩ gĩgũkorwo kĩrĩ kĩmera gĩa gatandatũ gũtarĩ mbura bũrũri-inĩ. Kamĩtĩ ya kĩbũrũri yaugĩte atĩ ciana 940 cia thĩ wa mĩaka 5 itikoretwo na irio, na ona atumia 130 arĩa marongithia nao matirĩ na irio. Na rĩu riboti ĩno ya kamĩtĩ ya kĩmabũrũri ĩrauga mĩeri-inĩ ĩno 3 yũkĩte namba ya ciana icio ĩgũkuhĩrĩria mirioni 1, kuona ĩkuongerereka na ciana 40,000, nayo namba ya atumia arĩa marongithia ĩkuongerereka na 12,000, ũndũ ũrĩa ũkũiga ciana na atumia acio ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ, kuona mĩĩrĩ ndĩrĩ na hinya. Mahiũ makĩria ma mirioni 2,400 kũringana na riboti ĩno nĩ megũkorwo makuĩte kana marĩ hatĩka-inĩ nene nĩ kwaga nyeki. Rĩu rũhonge rũu rwa ũhonokania wa kĩmabũrũri rũkĩenda honge cia kũheana ũteithio ona cia kĩmabũrũri iteithĩrĩrie. Rĩrĩ nayo kanjũ ya makanitha NCCK kaunti-inĩ ya Embu, Meru na Tharaka Nithi ĩrenda thirikari yanĩrĩre ng'aragu ta ũgwati wa kĩbũrũri. I think it's time that we requested our president to declare it, this ongoing famine and drought, a national disaster. Yes. It's the high time, because we are not expecting an harvest later than July for these counties who depend on the rainfall. So people are dying, animals are dying. If we can declare it a national disaster, it can ease the livelihoods of people, because other actors and stakeholders will come to help. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Tũririkane arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu, tũmaririkane na kĩndũ mangĩrĩa kana ũteithio wa mũthemba ũngĩ oro wothe. Tũkwamba tũikire gũkinya hau tũkinyĩte, ona twacokereria icio nĩ imwe cia riboti iria tũracoka nacio. Na tũgĩcokereria mũingĩ wa Kajiado kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya njĩra ya mathugumo kumana na wagi wa maĩ. Gũkũ Top Care Lands Kenya nĩ tũrĩheanaga title o Saturday o Saturday. Oho twĩna mũgũnda Juja wa 595 na Joska nĩ 395,000 only. From Nairobi's trendy street food kitchen to the bustling sounds of Accra's nightlife, A 1, a 2, a 3, a 4, to the lovely streets of London, you wouldn't trade anything else for such an amazing infotainment. This is where the magic happens. Viusasa brings you a cocktail of nicely blended new series Afrimax. They can be superheroes in an African context. With Viusasa, you don't just get entertained, you also get informed. All glasses have inherently different compatibilities to each other. There is so much entertainment on Viusasa. This is definitely the place to be. Ngũkũ ici cia broiler rĩ, Ndingĩũka nyambĩtie biacara ĩyo itokĩte gũthoma. Broilers itirĩ na maũndũ maingĩ, tũvaccinataga mĩrimũ ĩrĩ, against Gumboro na against Newcastle. Rũrũ nĩ ũrĩhaga kuma ndahurũka kuma ũrutani-inĩ, maũndũ marĩa njĩkĩte na ngũkũ nĩ makĩrĩte marĩa ndekĩrĩte mĩaka-inĩ yakwa yothe kinya rĩrĩa ndokire kũhurũkĩra. Victory Gardens Kitengela ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven no broti nini ndigaru o warĩa ciringi 379 nĩ tũragũcokeria 6,000 irĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Todo Dagmalans, we promise we deliver. Kuri we ũigithĩtie na ithuĩ Makutano Phase 1, Victory Gardens, Ushindi Gardens, Kangundo Road, Matu na Malindi. Title deed Nenyumu. Mweri Nyamach, Gera Title, Rere Dagma, Mena Mega, Title Issuance na Site Visit. Ne Makutano Prime Gardens Phase 2. Okana moyithia murata, muthenya ũyũ kwĩna ofa ya buroti. Transport na lunch ni free. Horathimo 0740 888 111 kana 0740 888 222. Dagmalans, we promise we deliver. Neguo ciĩrĩtikana kũrie Dagma makeana title warĩkũ. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Silver Seed Properties rĩu nĩ makũreheire Victory Gardens Phase 2 Matu ĩrĩa no ndagĩka 20 kuma Matu Town. Nĩ gũkũrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ na neighbors nĩwe metereire. Kwĩna maĩ na thitima na tĩri nĩ mũtune. Broti ici iriganĩtie na mathukuru, makanitha na thibitarĩ ya Masinga Level 4. Broti ici no ciringi 150,000 hamwe na title deed. No ũrĩhe deposit ya ciringi 70,000, balance ũrĩhe na mĩeri 4. Tũkoragwo Thika Town, Thika Bazaar Building. Hũra thimũ 0711 082 223. Silver Seed Properties, a name you can trust. Nĩ kaba ingĩrĩ na ngothi nyoroku na ĩgũkenga. Thabuni mwerũ wa Geisha Black wĩna charcoal nĩguo gũkũhe ngothi nyoroku na ya gũkenga. Nĩ thabuni mwerũ wa Geisha Black na Geisha Moringa. Aucho Oh yes, goko Top Care Lands Kenya nĩ twarugũria Title Special Saturday. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ tũrĩheanaga title o Saturday o Saturday kũrĩ we ũgũrĩte mũgũnda na ithuĩ. Namo mathogora gũkũ nĩ matinangie nĩguo gũtigĩrĩra we nĩ wegwatĩra broti gũkũ Top Care. Ũguo nĩguo kũrĩ titles tũrĩheanaga o Saturday o Saturday. Oho twĩna mũgũnda Juja wa 595 na Joska nĩ 395,000. Mũgũnda ũyũ tũgwĩkĩrĩire gate, tũgacoka tũgakũirigĩra wega. Na wambuka na 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau. Tũcerere Ruiru kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Twacokereria tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa maabitha a borithi manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyandarua na kũhithũkia mũrigo wa ndawa irekũĩrwo nĩ cia kũiywo kuma thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũrĩa ũtabanĩtio taũni-inĩ cia Injinia na Ndũnyũ Njerũ, mwĩkũĩrwo ũmwe nĩ anyitĩtwo thutha wa ndawa ici gũkorwo gwake nyũmba na nduka-inĩ ya kwendia ndawa cia ũrigitani. Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Gũkoretwo na kĩrĩro kuma kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno magĩteta nĩ wagi wa ndawa cia ũrigiti mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ, ona thengia ya thirikari kũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 50 kũgũra ndawa. No rĩu nĩ kumbũkĩte atĩ ndawa ici ikoretwo ikĩrutwo mathibitarĩ-inĩ na gũtwarwo cienderio-inĩ cia andũ kĩũmbe nĩguo kwĩguna, ona gũtuĩka rũrenda rũrũ nĩ rwambũrĩtwo. Ndawa iria twakora gũkũ cia millions and millions of shillings, na andũ aitũ no gũthika tũrathika nĩ thĩna. Andũ aitũ no ng'ombe marendia magũre ndawa, andũ aitũ no mĩgũnda marendia nĩgetha mathiĩ thibitarĩ. Tayari tuko na habari kamili sehemu zingine ambazo pia madawa mengine yamefichwa, na tutawaondoa mule, tutawapata wale wako hapa na tutawakamata na kuhakikisha kwamba wametumbuizwa na sheria. Aruti a wĩra aitũ a thibitarĩ nĩo mokĩte kũrehe ndawa ici gũkũ. Ĩno nĩ bedroom ya ũmwe witũ, ona kũrĩ ingĩ ciĩ kũrĩa fridge, cigacoka igatuĩka ciumĩte health facilities kuma mĩena na mĩena. Mũthenya wa Jumamothi, maabitha a borithi na ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya gavana Kĩarie Badilisha nĩ marahithũkirie kĩhũba kĩa ndawa cia ũrigiti irĩ na mũhũri wa KEMSA, makiuga cirekuo gũkorwo ikĩrutwo thibitarĩ-inĩ wa injinia nĩ mwĩkũĩrwo ũcio marĩ na angĩ. Mwĩkũĩrwo ũcio arutaga wĩra thibitarĩ-inĩ mũnene wa injinia rũhonge-inĩ rwa ndawa na arekwo gũkorwo akĩnyitanĩra na angĩ gũtabania ũici ũcio. Kuna madawa mengine ambayo hayaruhusiwi kuwa handled na watu fulani. Hata haya madawa ya ukimwi ya kusaidia makali ya ukimwi hayaruhusiwi, yeye hata haruhusiwi katika kiwango chake. Gavana Kĩarie Badilisha marĩ na komishina wa Nyandarua Amos Mariba maugĩte ũthuthuria makĩria nĩ ũgũtabanio kũhithũria arĩa marakuruhanio na ũici ũcio wa ndawa. Oho gavana no arutĩire mũkana maabitha a thirikari arĩa marĩ na kamenyero ga kwĩguna na indo cia mũingĩ. Angĩkorwo mũndũ nĩ ekũnyitĩkana na mahĩtia, nĩ tũkuoya ikinya kũringana na sheria cia bũrũri ũyũ, including kũrũgamia mũndũ wĩra kana ona gũthiĩ njera angĩkorwo mũndũ nĩ ekũnyitĩkana arutĩte wĩra ũcio. Rĩu mwĩkũĩrwo ũcio ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya injinia etereire gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Ngĩribota na Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Kũngĩ na kũmakĩria mĩciĩ 300 nĩ ĩthamĩte kwao kaunti-inĩ ya Samburu kumana na ũhagũku wa ũgitĩri hamwe na ng'aragu. Akĩheana ũteithio wa irio kũrĩ arĩa mathamĩte mĩciĩ-inĩ yao, mũmbunge wa Samburu ya ithũĩro na Isula Lesuda nĩorĩtie andũ a wendi mwega mathiĩ na mbere na gũteithĩrĩria arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu mwena ũcio wa Samburu na icigo-inĩ ingĩ itiganĩte. Lesuda augĩte nĩ aranyita mbaru birigiceni ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ 6 iria igũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri, akiuga nokĩo kĩhonia kĩa andũ gũikara na thayũ. Makĩamũkĩra ũteithio wa irio arĩa mathamĩte mĩciĩ yao nĩ macokerie thirikari ngatho makiuga nĩ meharĩirie gũcoka mĩciĩ ũgitĩri ũngĩgacĩrithio, ona gũtuĩka ironda cia ngoro iria marĩ nacio itingĩhona na ihenya thutha wa amwe a endwa ao kũũragwo nĩ aici a mahiũ. Mambĩte hema kambĩ-inĩ itiganĩte marĩ na guoya wa gũtharĩkĩrwo, ona gũtuĩka kambĩ-inĩ ici gũtirĩ na gĩa kũrĩa. Sisi tumetoroka, tuko kwa hii kasenta kidogo, hatuna chakula, hatuna ng'ombe, watoto wako kwa shule, wanatambaa tu, tuko pamoja nao. Na ile shule watoto wako hakuna mtu anaweza kukaa hapo na mtoto yake aende hiyo shule. Hiyo shule ni shule nyingine mbaya sana, iko ndani ya wadui. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali kama vile wangeweza kutusaidia sisi watu wa Loiborngare, kutoka Pora, Loko, Loiborngare mpaka huko chini Losu. Sisi tuko na shida kubwa sana. Actually vile mimi naongea hapa, waliua ndugu yangu who was also a breadwinner to our family. Waliacha watoto wadogo wawili kwa huyo ndugu yangu mwenye walioa. So tungeomba serikali sana wakuje watusaidie hapo, kwa sababu hawa watu ni kama wamezidi sana. Kuja huko wametukatisha mashule. 100 homesteads that have been displaced from this area, and they are really in need of food. Already the biting drought is here, so you can imagine someone who is struggling with drought and again being displaced because of insecurity. So I just call upon other well-wishers and other supporters who would like to help them, to help these elderly people and the children and also families, so that they can have some food on their table. Kũngana kwa aikari a taũni cia Rongai, Ole Kasasi na nginya Masai Lounge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ mekũgunĩka na waki wa barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũũra maya. Barabara ĩno ĩkoretwo ĩrĩ gĩtago kũrĩ aikari kumana na marima maingĩ hamwe na rũkũngũ. Mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo ugĩte thirikari nene nĩ igĩte keheri-inĩ mbeca cia gwaka barabara ĩno na waki wayo ũkwambĩrĩria o rĩo. Aikari a matũũra marĩa manyitithanĩtie barabara ya kuma taũni ya Rongai nginya Ole Kasasi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo makoretwo magĩteta nĩ barabara ĩno ĩrĩa ĩtuĩkĩte ruo kũrĩ o kumana na itu rĩa rũkũngũ rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩhumba ngari iria iragerera barabara-inĩ ĩno hamwe na kũhunyũra biacara na ikaga kũgucĩrĩria agũri. Ngĩrora gĩtambaya gĩkĩ kĩna maĩ, ndathiĩ ndakinya harĩa Ole Kasasi ngiuga nĩ gũcoka ngehura ũguo na rũkũngũ, nona tondu ũgĩthiĩ ũguo ũgĩkinya harĩa Ole Kasasi ũgĩcoka no rũkũngũ, wakinya ningĩ harĩa Masai Lodge ũkehura rĩngĩ, nĩkĩo njĩkĩgĩte na maĩ. Thĩna ũrĩa ũkoretwo barabara-inĩ ĩyo nĩ mũingĩ. Tunataka tuone kazi, si kama wanafunzi tunateseka sana, vumbi, unatoka Nairobi unakuja shule, vumbi, tuktuk sasa inapandisha bei. Tuktuk kutoka hapa ilikuwa 30 bob nikiingia hii place. Sasa unalipa 40, sometimes 50 bob. Usiku sometimes 60. Gari ni 50, 100. Sasa utaishi aje? Kiumia kĩhĩtũku aikari nĩ merega kũrũrũngana magĩtetia gũthũkanga kwa barabara ĩno ĩrĩa maruga waki wayo ũtũraga wambagĩrĩria ĩndĩ ndũrĩkaga. Ngĩrora niĩ rĩ, tũtũ nĩ tũmacicio ndatwĩkĩra haha ũguo rũkũngũ ruothe rũtigũkinya maitho-inĩ, nĩ twakwĩgirĩrĩria nĩgetha rũkũngũ rũtigake maitho tondũ mĩrimũ ĩrĩa barabara ĩno nĩ mĩingĩ, onokorwo nĩ ngũkĩhaya rĩ, maitho makwa matigathiĩ. Gũkũ nĩ njigĩte mĩaka 20 tena barabara matũra marehaga matinga mũgo nĩ mathondekwo rĩu na barabara niĩ ona mathondeka thaa ici no twambi kuona magĩthondeka thaa ici kwĩrĩrwo atĩ nĩ gũthondekwo rĩ ĩno tũtwĩragĩrwo nĩ gũthondekwo nĩ gũthondekwo mĩaka makĩria ma gĩbaũ ndĩrathondekwo rĩu thaa ici twamũrire no nginya tuone matinga magĩthondeka kuona ti kwĩrwo. No rĩu kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũmbunge Onesmus Ngogoyo kwĩrĩra aikari gĩtango kĩa rũkũngũ nĩ gĩgũthira thutha wa thirikari nene kũigua makaya mao na kũgaĩra barabara ĩno mbeca cia waki. Rĩu nĩ ĩrangiĩte andũ aitũ mũno na nĩma mararĩ na inegene rĩingĩ na niĩ ndĩrauga nĩma mena inegene valid tondũ barabara ĩrarĩ thũku, no kĩrĩa tũraregana nakĩo nĩ ũhoro wa kuga maandamano tondũ barabara ĩno rĩ tũtiramĩthondeka tondũ nĩ maandamana, nĩ mũbango ndĩranjĩtie mbere na ndathiĩte kwĩ minister na tũgĩbangana nake na wĩra ũcio nĩ ũkwanjia gũthiĩ na mbere nginya tũrĩkĩrie ndagĩka ya mũico na tũkũhakikisha barabara ĩyo nĩ twamĩthondeka wega. Waki ũyũ ũkwambĩrĩria na matĩna rĩrĩ kilomita cia mbere 3 ciĩrĩgĩrĩirwo kũrĩka thĩinĩ wa mĩeri 3 yũkĩte. Phase 1 kuma ha stage gũthiĩ nginya harĩa Masai Lodge junction ya Nazarene University, kuma hau kuma junction ya Nazarene University na Nazarene yenyewe gũthiĩ nginya SGR na kũrĩkĩrĩria mũico-inĩ nginya harĩa hetagwo Rimpa ĩkĩumĩra ward ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo ya Olkeri. Arĩa makĩte ibanda mĩkĩra-inĩ ya barabara morĩtio gũcieheria nĩguo kũhũthia waki na gwĩthema ndũgamano na mwene kandarathi ũrĩa ũhetwo wĩra ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nao maabitha a borithi arĩa marangagĩra mĩhaka ya bũrũri nĩ marateta kumana na kĩrĩa marauga nĩ kwaga mĩtambo ya kĩrĩu ya kũmateithia kũruta wĩra wao, makiuga no nginya mbunge ĩmateithĩrĩrie na kĩgĩna nĩguo magũrĩrwo mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo matige gũkuĩra wĩra-inĩ wao. Maabitha acio maugĩte ona ngari ciao itimonagia kũrĩa mahandĩirwo nduthũki barabara-inĩ na nĩkĩo aingĩ ao marangaga nduthũki icio matekũmenya makorwo nĩ mĩoyo na angĩ makonja. Harũn Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Itũũra-inĩ rĩa Mbusiani kaunti-inĩ ya Makueni nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Fidel Kimuyu, obithaa wa thigari cia AP wa rũhonge rwa kũrangĩra mĩhaka ya bũrũri ũrĩa nĩ ũmwe harĩ maabithaa 3 arĩa merĩga gũkua thutha wa ngari ĩrĩa marĩ thĩinĩ kũranga nduthũki yahandĩtwo nĩ itoi barabara-inĩ ya Garissa gũthiĩ Dadaab mũhaka-inĩ wa Kenya na bũrũri wa Somalia. Mathiko-inĩ maya nĩkuo maabitha acio maihũrĩtwo nĩ kĩeha na maithori magũtirikwo nĩ bũrũri wao merutĩire kũũrangĩra kũhetũkĩra mũnini wa komanda wa rũhonge rũrũ Isaac Lima meitũrũrĩte na gũtarĩria mũingĩ-inĩ moritũ marĩa mageragĩra wĩra-inĩ wao wa gũtigĩrĩra thũ ya bũrũri ndĩnaingĩra kũnyamaria mũingĩ. Ũmwe wa moritũ maya arĩ kwaga mĩtambo ya kũmateithia mbara-inĩ ĩno. Pengine tuko na viongozi wetu wa parliament, ukienda pale siku mbili zile silaha zinastahili ile mpaka wacha tupewe hiyo silaha, kwa sababu ukienda zile nchi zimeendelea, Ukitembea na gari inakwambia hapo mbele 50 meters kuna kitu imewekwa chini. Hata sisi Kenya tuko na hiyo uwezo, tukisaidiwa nao viongozi wetu. Mmesema kwa wazi na mtasikia ile sauti nitakuwa nayo huko mbunge. Huwezi tuma mtu aende kazi na ile silaha umempatia ni mwili yake. Na mimi naomba serikali ya Kenya tusipoteze mwingine. Na pia naomba Mheshimiwa Duale, sababu yeye huko ndio kwao, na yeye amesimamia majeshi, watume majeshi wafanye kazi na polisi. Kazi ya jeshi ni kuchunga boda. Marauga matũmĩtwo wĩra hĩndĩ makaimwo indo cia wĩra na maumĩrĩra nĩ atĩ macokaga gũtiga bamĩrĩ ciao na maithori itarĩ na endwa ao makuĩrĩire kana kuonjera wĩra-inĩ wa kũrangĩra bũrũri. Kwa hivyo ni maombi yetu tupewe silaha ya kutosha. Sisi wenyewe tuko tayari kupambana, hata kama wengine wataenda, sisi wenyewe bado tuko. So naomba nyinyi wananchi wa area hii, hapana rudi nyuma, kwa sababu sasa Mteti ameenda ama wale wengine walienda. Jana tu tukiongea, kuna wawili tena wameenda pale mbele ya pale Mteti alikanyaga hiyo kitu mpande hii ndani kuelekea Garissa. Nĩ matarĩirie wĩrutĩri wao kũruta wĩra wa kũrangĩra mĩhaka ya bũrũri na rĩu marenda bũrũri ũmanyite mbaru. Kimuyu na arunake erĩ makuire tarĩki 14 mweri ũyũ na thikũ 2 hetũku maabitha angĩ erĩ nĩ merĩga gũkua thutha wao na ngari yao kũranga nduthũki ĩngĩ ĩthikĩtwo barabara o rũgongo rwa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Gĩkundi kĩa arigiti gĩtarĩ gĩa thirikari kiugĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a Kajiado kĩrĩ na mĩrimũ ya njĩra ya mathugumo kumana na wagi wa maĩ. Kũratuĩka ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria ĩcũngĩrĩirie atumia na airĩtu kũgĩa ciana irĩ na ũritũ wa thĩ na wa gĩkĩro kana kumana na wagi wa irio njiganu gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Macio Andia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Arigitani aya arĩa mekinyĩtie matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kajiado maugĩte wagi wa maĩ ma kũnyua ũcũngĩrĩirie gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari kũrwara mĩrimũ ya njĩra ya mathugumo. Na shida moja ambayo tumeipata hapa kwa medical camp, ambao ni shida inaletwa kwa sababu ya ukosefu wa maji, ni ugonjwa wa UTI ambao imeathiri watu wengi sana, na ni kitu cha kuvunja moyo kwa sababu ugonjwa huu watu wakipata maji hawataweza kuwa na ugonjwa kama huu. Magĩka ũthuthuria wao arigitani aya maugĩte thengia na mĩrimũ ya maitho kumana na rũkũngũ, atumia aritũ maragĩa ciana itakinyanĩirie ũritũ wa mwana agĩciarwo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa irio cia kũigana na cia gwĩkĩra mwana binya, na igũrũ rĩa ũguo arĩ marongithia gĩcunjĩ kĩnene kĩa ciana ici kĩrĩ na mathĩna ma gũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kuna wamama ambao wako ni wajawazito na ambao wananyonyesha kwa sababu ya madhara ya njaa. Wamekuwa kwamba hawa watoto sasa wamepata ile inaitwa stunted growth ambayo inatokana kwa sababu ya njaa. Na sisi kama shirika tumeleta chakula ambacho kinaweza kusaidia wamama ambao ni wajawazito na wamama ambao wananyonyesha, kwa sababu yako na madini na yako pia na ile ambayo inaitwa high protein content kwa hii chakula. Maya makithiaga na mbere gĩcunjĩ kĩa atongoria kaunti-inĩ ĩno kĩũrĩtie thirikari ya Kajiado kũgerera thibitarĩ ya Kajiado kũgĩa na mĩbango ya kuongerera motungata kũrĩ aikari, amu aingĩ nĩ arĩa maugĩte mationaga motungata rĩrĩa moka kũrigitwo. We are stricken by a drought that is so bad, and especially here in Kajiado County it is worse because we don't have water as well. We have no pasture for our animals and they are all dead, and the drought is actually creeping now into people's homes and families. We want to give pressure to you as county governments that you come here and take over these people who need some referral to your institutions. Ũtungata ũyũ ũrĩa ũreteirwo aikari a Kajiado nĩ kĩũngano gĩa Spread Truth kĩretete arigitani matanyihĩire 30 arĩa marathima mĩrimũ ya kansa, maitho, magego na kũruta njereri, gũkũ makĩbeana irio cia gwĩkĩra mwĩrĩ binya kũrĩ atumia aritũ na arĩa marongithia na mũingĩ wa Kajiado. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Na tũgĩcokereria nduka ya wonjoria ya China Square kaunti-inĩ ya Nairobi kũhingwo kwa ihinda. Gũkũ Top Care Lands Kenya nĩ tũrĩheanaga title o Saturday o Saturday. Oho twĩna mũgũnda Juja wa 595 na Joska nĩ 395,000 only. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Sounds simple, that's what you're thinking. But love can walk the fire without blinking. Doesn't take much when you get enough. Living on love. You stay soft, Adric concentrate. 1, it is 4 times more concentrated. 2, it is packed with 4 times more fragrance. 3, 1 bottle gives you 40 washes. You stay soft, Adric concentrate. Also available in convenient sachets. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga na rĩu tũrakũrehera Joska Heritage Gardens. Gũkũ nĩ Kangundo Road. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia 500,000 na no ũrute deposit ya 200,000, icio ingĩ ũrĩhe oro kahora. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Joska 50 by 100 na nĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima na kũihũrĩte andũ. Tũcerere wabici-inĩ citũ Gatkim Complex kana ũtũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi, mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast, the only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from Tropical Brands. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire harĩ ũheani wa title deeds wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni, naguo thogora nĩ ciringi 120,000 ũkabook na ciringi 35,000. Oho ndagĩka 15 kuma Matuu Town twĩna Matuu Shani Gardens harĩa twĩna special offer ya ciringi 200,000 na kuna Nyuki Furaha Gardens ndagĩka 20 kuma na Nyuki Town hakuhĩ na Jua Kali Shopping Center thogora nĩ ciringi 300,000. Marĩhi maya mothe nĩ hamwe na title deed na no tũcerere Ruiru Town BD House gorofa ya 3 kana ũhũre thimũ 0718 00 4455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Twacokereria rĩngĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Nduka ya indo cia kuma bũrũri wa China ĩrĩa ĩrĩga kũhingũrwo nduka-inĩ ya wonjoria ya University ya Kenyatta yũĩkaine ta Unicity ĩgũkorwo ĩkĩhingwo kwa ihinda rĩtoĩkaine nĩguo kũhe ũrũgamĩrĩri wa nduka ĩyo mweke wa kũbanga mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri wa agũri na nginya kuongerera ceceni cia kũrĩhĩra. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ũrũgamĩrĩri wa nduka ĩyo nĩ mekũmenyithia mũingĩ rĩrĩa nduka ĩno ĩkahingũrwo rĩngĩ ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria. Mall-inĩ ya Unicity barabara-inĩ nene ya Thika nĩkuo nduka ĩno ya indo cia bũrũri wa China ĩrĩa yũĩkaine ta China Square yahingũrirwo tarĩki 29 mweri wa Januari, kũrĩa o mũthenya nduka-inĩ ĩno gũkoretwo gũkĩyumĩria mũhatĩkano wa agũri kumana na kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ nduka ĩno gũkorwo na indo cia mahũthĩro ngũrani iria irendio na thogora wa thĩ ũkĩringithania na wa thoko cia gũkũ bũrũri-inĩ. Hii mall iko ndani ya Kenyatta University. Kama kitabu kabla hii ikuje haikuwa na watu, hata haikuwa inajulikana, lakini venye hii biashara iletwa hapa hasa ikaanza, hata mabiashara zenye zinako karibu zikajulikana, watu wakaanza kupata pesa, kila mtu anapata riziki yake. Kwa mfano sisi watu wa pikipiki, watu wengi wenye sasa tulikuwa tumeanza kubeba ni wenye wanakuja kununua hapa. Rĩu ũrũgamĩrĩri wa nduka ĩno nĩũrekereirie ndũmĩrĩri ya kuga nĩ magũkorwo makĩhinga nduka ĩno kwa ihinda rĩtoĩkaine nĩguo kũhota gũbanga mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri wa agũri oro hamwe na kuongerera ceceni cia kũrĩhĩra indo kumana na mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria. Na kuona ngumo ya nduka ĩno ĩkoretwo ĩgĩtamba nginyagia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, andũ aingĩ nĩ magwĩkinyĩtie nduka-inĩ ĩno mũthenya wa Kiumia ĩndĩ makora mĩrango ĩrĩ mĩhinge. China Square tumekuwa nasikia ina trend kila mahali, TikTok, Twitter, FB, na leo tulikuwa tumeona pia tufike huku shop, but unfortunately tumefika tumepata imefungwa na hatujaweza kununua chenye tulikuwa nataka. Kũhingwo kwa nduka ĩno gũkĩte mũthenya ũmwe thutha wa minista wa wonjoria Moses Kuria kuga kanya ga gũkombora nduka ĩno kagĩrĩire kũheo onjoria a biacara nini a gũkũ bũrũri-inĩ ĩndĩ ti onjoria a bũrũri wa China. Ĩndĩ nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma nja ya bũrũri Korir Sing'oei nĩamenereirie rĩendekithia rĩa Kuria akiuga kũringana na watho gũtiagĩrĩire gũkorwo na mũthutũkanio wa ũigithia na makĩria nĩ ũndũ wa bũrũri ũrĩa mũndũ aumĩte. Mĩario ĩrĩa Moses Kuria araririe ti mĩũru, no mwena ũngĩ nĩagire akarora akamenya atĩrĩrĩ, biacara ndĩkagwo nĩ mũndũ ũmwe, ona marigiti andũ othe marehaga kĩ indo ciothe ũndũ ũmwe, no mũndũ arĩ o maitho make harĩa onaga nĩho agũthiĩ kũgũra. Rĩu mũndũ enda kũgũra harĩa arenda kũgũra nĩ atige kũimwo kanya kau, tondũ gatingĩtũma tũkũrie bũrũri, na bũrũri ũkũraga nĩ ũndũ wa gwĩka biacara. Gũtigakorwo nĩ gũkatera ũrekĩrwo handũ harĩkũ, handũ haha mahũre mũcaina nĩgetha moke maingĩrĩre biacara ĩno. No korwo ithuĩ tũngĩkena twĩ ta mwananchi wa kawaida tũngĩenderio indo raithi na thogora mwega, tondũ already uchumi nĩ ũthũkĩte, gũtirĩ mũndũ ũtara understand. Koguo ingĩona handũ ngũgũra kĩndũ na raithi thiĩ nyendie na nyonere ciana ciakwa mũtu, ona niĩ ndingĩthũra. Kuona indo cia nduka ĩno ikoretwo ikĩrehwo nĩ mwonjoria kuma bũrũri wa China na ikendio na thogora wa thĩ, rĩu onjoria a thoko itiganĩte ta Kamũkũnji, Nyamakima, Gĩkomba na Dubois maugĩte nĩ magakorwo magĩtabania mũngũrũrio wa thayũ tarĩki 28 mweri ũyũ, makĩmenereria ũrĩa onjoria a bũrũri wa China maraingĩrĩra biacara gũkũ bũrũri-inĩ na kuotomia biacara ciao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na tũgĩcokereria mĩhang'o ya ũtari wa kura gũthiĩ na mbere Nigeria thutha wa mũingĩ gũthurana. Gũkũ Top Care Lands Kenya nĩ tũrĩheanaga title o Saturday o Saturday. Oho twĩna mũgũnda Juja wa 595 na Joska nĩ 395,000 only. O mũthenya Jumatatu nginyagia Jumaa thinacara rũcinĩ nginyagia thaa 3 rokane na ithuĩ rũgendo-inĩ rwa mohoro kũmuramura magathĩti Kamau akagĩthe na Njoroge mwathoma maũndũ rĩ twĩ na ibeyo tũtigũraga ngathĩti na ndereti cia ũteti, ũthii wa na mbere na wathani. Ndiraga andũ niĩ ndigwĩka kana ndiĩkaga. Tũtingĩtĩkĩra andũ aitũ makorwo mena mathĩna. University kwĩna drug abuse. Menya ona ihenya marĩa maraire na marĩa marekĩka thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ ũgĩterebwo nĩ Kamau wa Kang'ethe na Njoroge wa Gĩthĩnji na andĩkĩtwa a mohoro guothe matũũra-inĩ. Inooro rũcinĩ thinacara nginya thaa 3 rũcinĩ. Tume gũkũ bũrũri-inĩ tũgũtware bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa gĩtarũ gĩothe kĩa Afrika. Kwĩna gĩthurano mũingĩ wa bũrũri ũcio ũtabanĩtie. Mĩhang'o ya ũtari wa kura thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Nigeria nĩ yanjĩrĩirio thutha wa ũikia wa kura gũtirihwo mũthenya wa Jumamothi. Mĩhang'o ya ũtari wa kura ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩrĩkĩrĩrio ihinda-inĩ rĩa thikũ 5 Na ũguo kiumia twerekeire aikari a bũrũri ũcio nĩ megũkorwo matangathĩirwo president wao mwerũ, maseneta o hamwe na ambunge. Harĩ ahũranĩri 18 gĩturwa gĩa president, atatũ ao marerĩkana gũkorwo na ũng'ethanĩri mũnene, arĩa nĩ gavana wa tene wa Lagos Ahmed Tinubu wa kĩama kĩa Buhari, munini wa president wa tene Atiku Abubakar wa kĩama gĩa People's Democratic na Peter Obi wa kĩama kĩa Labour. Ririkana president wa hau kabere wa bũrũri wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta nĩ ũmwe wa atongoria a ikĩro cia igũrũ arĩa manyitĩtwo ũgeni gũkorwo makĩnyabara na kũrora ũrĩa gĩthurano kĩu gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kĩa bũrũri wa Nigeria. Hau nĩho tũgũkinyia mũthia mohoro maitũ ma kĩrĩrĩmbĩ ma ithaa rĩa thaa 3 nĩgetha tũgũtige na tabarĩra ya njera-inĩ citũ. Gĩa na ũtukũ mwega. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki, tuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Itiganĩte mũgarũ na watho na kũgathĩkwo cioho itiganĩte, cioho nene na cioho nini. Ũmũthĩ tabarĩra ĩramũrĩka rũgano rwa kũmakania rwa mũirĩtu ũyũ wa ũkũrũ wa thĩ Mercy Chepchumba. Nimezaliwa Eldoret, place inaitwa Soi. Kwetu tumelelewa watoto wawili, mi ndio first born, alafu kuna sister yangu ndo second born. Jela si rahisi. Hata wenye wanajipikanga kifua kwa wakisema wanakaa hapa wasituki na jela. Acha niwaambie, jela si pale place tu unaweza sema unakaa. Mimi naweza ambia mtu mwenye ako huko nje asikamapi, asijipige kifua akisema anakuja jela. Jela si place poa. Yeah. Nimefungwa miaka 10 na hii miaka 10 mimi nimekaa kitu miezi 8. Mĩhang'o-inĩ ya kũgeria gwetha wagĩrĩru wa mũtũrĩre hau nĩho kĩanjĩrĩria gĩa thingo cia njera. Mimi nikikuja Nairobi kuna dem alikuwa huku Nairobi. Mimi nikiwa tuko kwangu nika Timboroa, nilikuwa naishi Timboroa. Nikakuja nikapigia huyo dem simu nikamwambia Masi iko hivi na hivi, mimi yake nimevumilia kwa hii nyumba na sioni kama nitatoboa. Akaniambia hakuna haja uvumilie, fanya nini we, chukua nini action utoke. Nikamwambia sasa nitatoka nitaenda wapi? Mi home siwezi rudi nyumbani kupea watu wa home shida tena. Akaniambia acha nikutafutie job alafu ndo ukam Nairobi. Na sikukaa sana, akanitafutia kazi. Kunitafutia kazi akaniconnect, nikakuja nikafanya kazi. Nilienda kwanza Roysa, nilienda Kasarani. Kukaa Kasarani ndo so huyu mama mwenye nilienda kumfanyia hakuwa na do, hakuwa anaweza kunilipa, unaona. Nikatoka. Huyu mwenye sasa kunieka hapa tulijuana naye kutoka kwa Facebook, ile yenye alikuwa anatafuta msichana Facebook. Mimi tukaconnect naye na akaniconnect, akasema ni sawa na naweza nitaka. Vile nilikaa na huyo mama Ruaka, nilienda tukapatana na akanijoin kwa nyumba yake, nikakaa. By the way tulikaa naye vizuri sana. So ikafika mahali ananiambia anadai brother yake anioe. So ndo nikafanya nini, tukaanza kukosania hapo na yeye. So vile tulikosana na yeye nikamwambia hapana, yeye alinikasirikia. Na kukasirika mimi nilidhani tu itakuja ipoe. By the way tulikuja tukakaa na yeye na akakuwa sawa. Tukaanza kuongea. Juu nilikuwa napikanga mpaka hata alikuwa akuli because nimemwambia sitaki. Huwezi nitafutia brother yako. Brother yako ni yeye anategemea. Pia mimi niko na mtoi, nikuje nikae na huyo brother yako, na huyo brother yako ni wewe anakutegemea. Unaona? Mimi nikamwambia siwezi. Si ati alikuwa na mtu alikuwa na job yake poa. Rĩu thikĩrĩria ũhoro ũrĩ haha. Mercy Chepchumba aingĩrire ngurubu-inĩ cia gũtũmanĩra mbica cia ũrathoni, mũtugo wĩkuo kũrĩ mbeũ njĩthĩ, mbica iria ciacokire gũkinyĩra andũ othe marĩ thimũ-inĩ yake. Hiyo group mi nilijipata, by the way nimeadiwa kwa hiyo group, na mi siku si ati nilikataa, nilijipata pia mimi, yani sielewi ni shetani ama ni nini. Mi nilijipata pia mimi nimeingia kwa hiyo group na natuma pia mimi, unaona. So ndo nikatuma hiyo picha na nikatumiwa, ndo so nikajipata imeenda kwa huyo mama. Si ni nude, uchi wako tu. Hizo picha unapigiwa, mtu ana take photo kama una tuseme uko uchi, maybe unaweza kuwa umevaa panty, umevaa, yani ni ile tu picha za sijui ndakwambia sexy ama ni ile tu ulikuwa unatuma hiyo picha waone. So mimi sijui wacokire kunyitwo atia na niki. Kushikwa, nilishikwa vile hiyo picha imeenda na huyo mama sikujua, na kwanza alinitumia message akaniambia, "Masi, umeona unitumia vitu kama hii?" Yani nilijaribu kumuexplainia vile imeenda, but yeye hakunielewa. Nikaexplainia mpaka huyo boss mwenye nilikuwa na yeye. Picha ikwenda kwa huyo boss, but nilimwambia, unaona sasa ile umestuka. Nikabidi nimefungua roho yangu nikaambia huyu mwenye tuko na yeye. Nikamwambia, "Jackie, unajua hivi na hivi, mimi nimefanya hivi na hii group ilikuwa nimeandikwa hii group, nimeingia na nimepata picha yenye nimetumiwa, imeenda wapi? Imeenda hadi kwa ule mama nilimfanyia." Akaniambia, "Fanya aje? Fanya kumuomba msamaha." Nikamwomba msamaha kweli, mimi nilidhani amesikia. Nikaambia mpaka beshtangu mwenye picha ilienda, akaniambia, na nikamexplain, nikamwambia imeenda mpaka kwa ule mama alisema nilitoka kwake because ati watoto wananipenda kinjia gani, unaona? Akaniambia, "By the way, huyo mama atakufikiria vibaya." Nikamwambia si uongo, ni ukweli. Kama hii imeenda, unaona? Ile nia yenye alikuwa anasema watoto wananipenda kiaje, sasa atajeza vibaya hapo. Akaniambia jaribu kumexplainia, nikamwambia nimejaribu lakini hajafanya nini, haja reply anything. So nifanye aje? Akaniambia fanya aje, umblock. Unaona? Mimi nilimblock. So vile nilimblock, maybe kumbe angenielewa, but juu ya kublock alijam. So hapo ndo nilipata nimetumiwa police station, watu wa Kasarani, wa Kayole wamenikujia, na walinikujia mpaka kwa hiyo nyumba, wamenitrack. Wakanikujia mpaka kwa nyumba yenye nilikuwa, wakanishika, ndo wakanipeleka police station. Kwanza before nifike police station niliwauliza nimekosa nini. Wakaniambia utajulia wapi mbele. Mimi nikapelekwa mbele, so ndo nikafika huko ninatukanwa na maaskari, yani hakuna mtu alikuwa ananisikiza. Nililia sana. Sikujua mabeshte wangu wote wenye tulikuwa kwa hiyo, hakuna mtu alikuwa ananisikia. Kwa nini ulifanya hivyo? Mtu unaekanga na una delete, unaona? Yani nilijua kweli hiyo siku unashikwa ndo marafiki yako wanakupotea. Ena mukana kuri aria makoretwo na mutugo wa gutumanira mbica cia urathoni. Pekee kenye nimejifunza hapa, vitu kama hiyo nikitoka saizi siwezi rudia tena. Juu nikiwa huko raia sikuwa najua. Ningekuwa najua ningefanyanga hivyo, singefanya. Alafu kukuja hapa, nimeletwa hapa by the way nijue vitu yenye nilikuwa nafanya zingine si mzuri. Ninaweza ambia mademo wako huko nje, by the way hiyo story na kutuma manud manini si poa. Juu mimi imenileta jela. Kama ningekuwa najua singefanya. But nyinyi mwenye mko nje, naomba mnajua mnasikia story yangu juu ya hizo manud. Naomba tu place mko iko tu ni ya mwisho. Kama ulikuwa unafanya, acha kuanzia saa hizi. Si kitu poa. Si ati jela inakuleta juu ya huwa peke yake. Inakuleta tu hata makesi zingine peti peti. Unaona? Unajipata hapa jela. So mimi naweza ambia mseme yako huko nje achunge sana freedom yake. Juu ukiwa na freedom kitu ya maana sana. Hapa jela hatuna freedom. Hapa jela hatukuli food kama nyewe mnakula huko nje. Unaona? Ni hard. Maisha hapa jela si rahisi, ni ngumu sana. Rĩu mũirĩtu ũyũ ndarĩ na ũndũ ũngĩ orotiga kũhoya mũhera na gũtindĩka kĩoho. So kenye nizambia huyo mama mwenye ako huko nje, ni ukweli nilimkosea kenye nilifanya. Naomba msamaha, anisamee. Sikuwa najua nafanya kitu mbaya. Saizi najipanga nitume appeal, sijetuma but najipanga nitume appeal. Yani tu Mungu anisaidie ya pili ende na ikubalike. Kenye nilifanya nimejutia kukuja jela na sitarudia tena, hata nikitoka sitarudia tena. Hii miaka 10 ni mingi kwangu na itaniharibia maisha yangu. Mimi ningali mdogo. Nikitoka hapa jela nitakuwa nimekuwa sijui hata nimekuwa mkubwa kiasi gani, nimezeeka. Na hiyo miaka 10 si rahisi. So mimi naweza sema tu kuja jela haimati unakuja na kesi gani. Any kesi inaweza kuleta na mimi maisha yangu itaharibika. Okay, mimi niliachia sister yangu mtoto na sister yangu alikuwa ananitegemea. Mimi ndio first born, sasa alikuwa ananitegemea nani? First born wao. Na mtoto wangu ndio akae naye, nilikuwa ni mimi. So mtoto wangu vile nilishikwa nimefungwa, sister yangu akaona hataweza. Mamangu alipass 2018. Yeah. So vile alipass tumebaki wawili. Shoshangu ni mzee. Haizi sema atatalea huyo mtoto. Njetagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ kuma njera-inĩ ya atumia ya Lang'ata gũkũ Nairobi.